thibitarĩ wa Nyeri nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene wa thirikari ya Nyeri, na nĩkuo arwaru matwaragwo gwetha ũrigitani makĩria. No rĩu nĩ gũkoretwo na thĩna kumana na kũhingwo kwa wodi ya I.C.U. MCA makiuga marenda kũmenya thĩna ũrĩ ha. The person who died was from the gũthũka area, the one that I had carried, one of the young man. We were told, do you have the money for I.C.U? Again, that was on Saturday evening. No Governor Mutahi Kahiga augĩte thĩna mũnene wa wagi wa ndawa nĩ tondũ thirikari ya Nyeri ndĩamũkĩrĩte mbeca kuma mweri-inĩ wa 11. Mbeca icio korwo nĩ irĩhwo, ta rĩu twĩrĩgĩte gũkaheo mbeca cia November. Koguo cia December ti njũku, cia January ti njũku. Mbeca icio ingĩrĩ gũkũ nĩ tũkũhota gũtengeria maũndũ marĩa, nĩ tũkũgũra ndawa, tũkũhota kũrĩha aruti a wĩra, nĩ tũkũhota gũthondeka gwĩkĩra indo iria irabatarania thibitarĩ-inĩ icio. Oho Kahiga arauga macini iria ihũthĩkaga nĩ ikoretwo irĩ thũku, no kwĩna thĩna wa ũrĩa igũthondekwo, kuona nĩ iria ciagũrĩtwo kũgerera thirikari nene. Iyo rĩ yumĩte kambuni fulani na no ethondekirwo na indo cia kambuni fulani. Kambuni iyo ĩngĩtwĩra ta rĩu for example Philips nĩwe ĩkoragwo ĩkĩrani maũndũ maitũ ma I.C.U. Yaruga ndĩrĩ na indo iria cirendwo rĩ, ithuĩ tũgakĩhinga I.C.U. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tondũ tũtingĩwagĩra kũrĩ kambuni ĩngĩ tondũ macini icio itingĩtũmĩka. No ongereire atĩ nĩ maretha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo andũ manjie kwamũkĩra ũrigitani. Oho thirikari ya kaunti ĩno nĩ rugũrĩtie mũtaratara wa kũhotithia arutani othe a kaunti ĩno kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Tũrĩ gũkũ nĩgetha tũrugũrie ũndũ ũcio. Arutani no mathiĩ PGH, no mathiĩ Karatina, no moke gũkũ na mathondekwo o ũrĩa magĩrĩire gũthondekwo. Kahiga augĩte mbeca ciothe iria ikumana na marĩhi maya irecokagio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo iteithĩrĩrie kũgacĩria ũrigitani makĩria. Matanyĩte gũkorwo makiũngania makĩria ma ciringi mirioni 180 iria igũkorwo ikĩhũra njeki mbeca iria thirikari ĩyo ĩgayagĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mathondekwo gũkũ mbeca ciake nĩ irĩrĩhagwo nĩ minute. Koguo kaunti nĩ kuona mbeca nyingĩ cia gũthondeka thibitarĩ na gũciagagĩria makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin mũnene.